Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu, kaunti ya Nairobi ĩkoretwo ĩrĩ rungu rwa rũhonge rwa NMS rũrĩa rũratongoragio nĩ Major General Mohamed Mbadi thutha wa ũrĩa warĩ Gavana wa kaunti ĩno Mike Sonko gwĩkĩranĩra ngirimiti na thirikari nene ya kũneana mahinya mamwe kũrĩ rũhonge rũrũ. Na rĩu thutha wa kwĩyũkia ũtongoria wa kaunti ĩno, Governor Johnson Sakaja nĩakindĩrĩte gũcokio kwa mahinya maya kũrĩ thirikari ya kaunti. This process is concluding in the coming week, where we shall do another deed of retransfer from the NMS. What we promise is to increase service delivery. The people of Nairobi passed a very strong message because they voted for us across party lines. You can see I'm with MCAs here. Not all of them are from UDA, and we've committed that we're going to work with each and every one of them. Gukiri uguo, Sakaja nĩatamburĩte itemi rĩa rũhonge rũrũ harĩ gũkinyanĩria mogarũrũku kaunti-inĩ ĩno ona thengia ya moritũ marĩa ĩtũnganĩte namo. Now we are back, the power is back to the people. So instead of the first aid, we now need the surgery, a proper radical surgery on the city, and that's what we're going to do. So to make sure that we continue interacting with our people, listening to their issues and serving them diligently and honestly is going to be a hallmark. We want a city of integrity. We're not going to allow the cartels and corruption that has been there. And already we can see change that is coming up. So we just ask for time so that we can continue on that way. Hamwe noguo, Sakaja no augite mĩhang'o ya gũthũrima mathabu ma kĩmbeca rũhonge-inĩ rũrũ nĩyambĩrĩirie, akĩĩranĩra kũrekereria riboti nginyanĩru kũrĩ mũingĩ mĩhang'o ĩno yarĩka. So the subcommittees that have been working, they're giving us reports with the general body together with the State House Controller, who has been the accounting officer for State House. You realize he is leaving office on Tuesday because there will be a new State House Controller and a new State House. Sakaja araririe o thutha wa kũnyitanĩra na arũmĩrĩri a kanitha ũmwe mwena wa Pipeline kũrĩa aracokire aracera thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy. Sakaja agĩathana arwaru arĩa othe marahingĩrĩirio kwĩnũka nĩ ũndũ wa mathirĩ marekererio. And first of all, on behalf of the government of Nairobi, I want to apologize to the people of Nairobi. I think we've not been serving you well. There's a lot that is left to be desired here and in many other of our facilities, which we will be going around. Health is extremely important for us, and you've seen the state of things. You know, we are finding mothers sharing beds. Thibitarĩ wa Mama Lucy nĩ wĩrĩga kũmũrĩkwo thutha wa mũtumia ũmwe gũkua thutha wa kũheo mahatha. Sakaja akiuga no mũhaka ũrũgamĩrĩri wa mathibitarĩ ũgetĩkagĩra gũkua mũrigo rĩrĩa maũndũ ta maya mahanĩka. We must do our best to protect life and to give the people of Nairobi the service that they deserve. I want to give that assurance that I will not rest until that is done. Ngiribotera Kameme TV, alitwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Shege.